Ndo aku titura gian ni roega. Na ni rora joi re le uku kira wa jo taka ne ki. Ogo ogo adu kana rokoruru ge thi oroega. No go kina koro ine aku rokoruru ruge kinya haria haria ho. Epio. Okay. Ke ya em. Ke tu ge kuo. Ke kiona adu no marage thi na bre koro ma gituma ndumireri million wa rimu wa sandi sana. Na he mudureto aha wa jiru wa Jerry, akaiga ate ingiringithirio Zurura dada no ngikorwo ngikena na Kevin Matimo kuma mwena wa Deri ukaiga geithia miti iyo muna makiria na ni atukenagia maina maish ukaiga atindani yake na kama wa mlangonda kuona Devi Kemani asante sana na niguo tuikirie no nyende hihi gukorwo ngimenya atiriri Joyce kuma waiga wa tuinire ku mwaka nyimbo cia kuambiria kuruta mwaka wa 2010 na riu tukire 2018 kahinda kau ni miaka enana ukonete atia kena ni mathina ni mathina mariko ukoretwo ukiona na hihi ni mawega mariko ukoretwo ukiona na githungu ni kuga misfortunes of music Uy. Music na hiyo na igua wega ni kuga atiriri importance of singing KWM ni ngu kenete muno tondu ndona Paul guthua mwihaki mena wira muhuthu muthi no riu no sigita gwatia ni challenges na advantages yes ni sio sita go hira no disadvantages ni challenges na advantages ni mo mawega pale akionete gitu ira icio wini ni ucio wa miake enana gitu ira icio miake enana ni gereti kugihinja na bio tondu nona ukinari tari ya pere yes tuinaga ti umenyekete mhm nginya wa bio rwe bara ukika kinya hari orenda okay na nguo gikite no miake enana ti miaka mini nini ti miaka minini ni meingi acha tondu ndaruta volume ya pere ona ndeciritie ucoka gicagi he ukarime Edi gari me kisoka giona tiriri tiguku ngoro yes gikira kio na ngiuga ndikwa pakurekia kanda ya kanunga aha twabe tuthi uguo inyo na ngie njira aha so ni